Wĩgiĩ ũrũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na mũno makĩria mũngano ũreĩta Kamwene nĩ maraugire maratĩtĩrithia ti kĩama kĩa ũteti. Itanya rĩa mũngano ũyũ rĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ mararĩ na mũcemanio gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Ufungamano mũthenya wa Jumatatũ, na amemba meho matiganĩte. Nĩ tũkũmenya mamwe ma maũndũ marĩa marakorirwo makĩarĩrĩrio na kana itanya rĩa kũnyitithania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ rĩgũkinyanĩra, na kĩranyitithanio nĩkĩ, na kĩranyitithanio nĩkĩ, nĩ kĩgayũkanu. No ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 22488 tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. Karibu sana, mheshimiwa. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Twanjĩrĩrio hau ndakĩgweta, mũthenya wa Jumatatũ nĩ mũrarĩ na gĩikaro, we mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Ufungamano gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ maũndũ marĩkũ mwarĩrĩirie kana mwaiguithanĩirie? Well, thengiũ mũno, na nĩ ndakena nĩ kũgĩa na mweke wa gũtereta nawe ndurumeni-inĩ, na nĩ thengiũ kũrĩ arĩa matũthikĩrĩirie na maratwĩrorera. Nyambe ngiuge atĩrĩrĩ, nĩ wanyongerera ndebe itarakĩrĩ. Ndiarĩ chairman wa ODM, no ndarĩ chairman wa wa ithurano, wa presidential campaign ya kĩũngano kĩa Azimio. Na ningĩ no ngĩkoretwo ndĩ mũmbunge kũrĩa Laikipia West, na ũguo ũrakĩgweta, ndĩrarĩ gavana wa hĩndĩ ĩyo gũkĩrĩga kũrĩa mwena wa Laikipia. Jumatatũ twarĩ na kũgomana kwa atongoria a counties 14 cia kĩrĩma na ona iria andũ maugaga diaspora. Atongoria acio maumĩte counties icio ciothe. Tugomanĩte atongoria ta 300 gũkũ Fungamano, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩrĩma kana region ya kĩrĩma, maũndũ marĩa matũkoniĩ, wendi witũ, mabataro maitũ, na wendi witũ na mabataro maitũ rĩ magũkinyanĩra atĩa. Na oro ũguo wakĩgweta, amwe marĩa makĩrĩ ho, Kĩoni, Martha Karũa na atongoria angĩ aingĩ, twakĩrĩ ithuothe tũgomanĩte Ufungamano. No bata mũnene, wendi witũ ithuĩ andũ a kĩrĩma arĩa twaragia rũthiomi rũrũ. Rũthiomi rũrũ tũraria nawe, wendi witũ nĩ ũrĩkũ na mabataro maitũ nĩ marĩkũ, na mabataro macio na wendi witũ rĩ ũgũkinyanĩra atĩa. Ũcio nĩguo bata mũnene ũratũmĩte tũgomane. Mũngano ũyũ wa Kamwene waciarirwo atĩa kana wanjĩrĩirie atĩa? Mũngano wa Kamwene wambĩrĩirie o harĩa Dithemba-inĩ ya mwaka ũyũ tũrĩ, ya mwaka ũrĩa ũrathirire. Koguo twĩ hakuhĩ mwaka. Na wokanire na atĩrĩrĩ, ũteti thĩinĩ wa thĩ yothe, to Kenya, ũteti ũkoragwo ũrĩ wa interests. Ũguo tũrorania wendi witũ nĩ kĩĩ na mabataro maitũ nĩ kĩĩ. Na gũgĩkinyia mweri Dithemba ĩrĩa ĩrĩga rĩ, nĩ twambĩrĩirie kuona kwĩ maũndũ marathiĩ mahĩtanĩte makoniĩ kĩrĩma na njĩra nene mũno, na tũkĩona atongoria no nginyagia tũcokanĩrĩre kũrora nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũkorwo na mwerekera, nĩgetha our voice, mwario witũ ũgacĩre, ũhote kũiguĩkĩka, tondũ siasa hingo ciothe thĩinĩ wa thĩ, it's about interest. By December nĩ kuonekete atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩu nĩ yarĩ na bata mũno gũthogotha kĩama kĩa Jubilee kwa mfano, na kĩama kĩa Jubilee kĩarĩ na bata mũno nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio, tondũ rĩrĩa ambunge arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee maigana ũna mambĩrĩirie kuga o mati makwenda gwatua gũikio kura mbunge, magaikagia kura na mwena wake wa thirikari wa Kenya Kwanza, na makĩambĩrĩria gũkiuga, tũgwĩka ũguo ĩ nĩgetha tuone maendeleo. Tũgĩkenda kũmaririkania na kũririkania bũrũri wothe, maendeleo matiũkaga ũguo. Ta rĩu no nyende wĩyũrie ũndũ ũkĩarĩtio kiumia gĩkĩ na kĩu kĩngĩ kĩrathirire, ũhoro wa kahũa. No kona atongoria a mwena wa kĩrĩma amwe arĩa marĩ mbunge magĩkaya na ruo rũnene mũno makĩũria atĩrĩ, ĩ tondũ kahũa gaka tũkoretwo tũgĩetha birioni cigana ũna cia gũteithĩrĩria mathĩna marĩa me kahũa kau rĩ, na nĩ tuona sekta ya igwa nĩ gwatuĩka nĩ gwetherwo birioni 117 rĩ, ici 6 ciraga nĩkĩ? Rĩu no ũkĩũria atĩrĩrĩ, sekta ya igwa kũrĩa igwa irũmagwo mũno rĩ nĩ Nyanza na Western Kenya, na atongoria aingĩ mwena ũcio marĩ mwena wa mũng'ethanĩro matirĩ gũkũ roiga atĩ ndathiĩ kuma thirikari thutha-i nĩgetha nyone rũitĩki. No ithe gũti maendeleo ti rũitĩki. No ningĩ nĩ kũrakĩrĩ na gĩikaro kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa kwarĩ na makinya meho makinyũkĩrio igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũyũ wa kahũa, ũndũ ũrĩa wokire ũikũrũkĩte ũguo nginya thũgũrĩ ya kahũa ĩkĩamba ĩkĩhana ta ĩrarũgama, thirikari ĩkiuga nĩ kũhũrana ĩrahũrana na cartels. Rĩu Rĩu ithe ti ikinya rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Atĩrĩ, ndũĩ no tũgomane ta rĩu ũguo tũrĩ nawe haha na tuge atĩrĩrĩ, twĩna mũbango mũnene mũno wa gũthiĩ Mambatha. Kaĩ ũguo no kuga tũigai mũbango nĩ tuge atĩrĩ tũgakũra rĩna, tũgathiĩ na ndege kana tũgathiĩ na mũgithi kana tũgathiĩ na kibikibi na tũkarũgama hana na tũgathiĩ ũũ. So ũma nĩ atĩ thoko nĩ yakĩhingirwo. No nĩ yacokire kĩhingũrwo, nĩ ĩcokereirie rĩu. Yagĩrĩire ĩcokere na ĩgacĩre. No ũrĩa ndĩrageria gũgũtarĩria nĩ atĩrĩrĩ, interest na nĩkĩo ũronire MPs aigana ũna a kĩrĩma marĩ na ruo rũingĩ mũno, ona ndigwĩciria ciumia nĩ thiru igĩrĩ, makĩũria atĩrĩ, ici mbeca tũrethaga cia kahũa ciaga nĩkĩ na iria cia igwa nĩ ciĩka atĩa? Nĩ cioneka. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o andũ harĩa marĩ, na ti ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa ngungo kana wa thiri, o andũ harĩa marĩ gĩcigo kĩao nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩũrania ũguo ndakwĩra, wendi witũ nĩ kĩ na mabataro maitũ nĩ kĩ, na nĩ atĩa tũreorganize nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ macio wendi witũ na mabataro maitũ nĩ marahinga. Ũcio nĩguo, that is what is democracy. Nĩyo nĩyo actually siasa ĩrĩa njega. Siasa to ũrĩa wonaga andũ amwe magĩciria thaa ciothe. Na njoke hau tondũ wauga mũteti, niĩ maingĩ nĩ njagaga gũtarĩria atĩrĩrĩ, hakwa niĩ ndĩĩraga ndĩ mũtongoria, ndirĩ mũteti. Hena ũteti na hena ũtongoria. Na maũndũ macio nĩ tofauti. Mũtongoria nĩ abataraga ũteti. Mũteti no akorwo arĩ mũtongoria. No akorwo, no ateti aingĩ. Ti atongoria. Ti atongoria. Nĩ ateti tu. Nĩ ateti tu. Tondũ andũ moĩ atĩrĩrĩ, gwagĩkĩa rĩ, njugĩrĩrie ng'ania, menererie hana, ndĩgane ũũ. Rĩu ũcio ti ũtongoria. Ũtongoria nĩ ũguo tũrorania atĩrĩrĩ, okorwo nĩ sector ĩrĩa twagĩtũmĩra ya mfano ya kahũa, na no nyende tũingaingĩre sector ingĩ rĩ, nĩkĩ kĩrahanĩka kuo, na nĩ atĩa itanya ritũ tũrorete kũ na sector ĩyo. No, mheshimiwa, ũguo ũrauga na itanya rĩa sector ĩno na maũndũ marĩa magũmĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, ũhoro wĩgiĩ kahũa, macani, ũhoro wĩgiĩ iria, ũrĩmi wa indo ta waru, mahũa, maũndũ nĩ maingĩ magũmĩire gĩcigo gĩkĩ, nĩ maingĩ mũno makĩria. No ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrehe gĩcigo gĩkĩ hamwe nĩgetha kĩarie na mwario ũmwe, nĩgetha moritũ kana maũndũ marĩa maragũmĩra gĩcigo gĩkĩ makorwo magĩtangĩkĩrwo rĩ, maũndũ macio gacĩra karĩa kega mũno kũroria maũndũ macio ti mbunge, mheshimiwa, mbunge nene ya bũrũri na mbunge ya Senate, tondũ kũu nĩkuo mawatho matungagĩrwo, makahĩtũkio na makanjia kũrutithio wĩra. Abana, na reke ngũtarĩrie nĩkĩ. Nĩ wega cira ndũyũ ũgĩciragwo nĩ ũngĩ na gũkĩheana ngerekano. Rĩu no ũyũrie atĩrĩrĩ, kaunti cia kĩrĩma rĩ, economy ya kaunti icio rĩ ĩigana atĩa, na opportunities iria ciĩ economy ĩyo rĩ nĩ irĩkũ. Koguo kũrora interest citũ rĩ, to kũrora atĩ harĩa hena thĩna, nĩ kũrora kinya harĩa hena waramanu na harĩa hena opportunity. Ngĩtarĩrie Kaunti 10 ciria ciĩtagwo Central Economic Block. Sereb. Sereb. Rĩu ndĩraria ũhoro wa Naikuru kinya Meru. Naikuru, Meru, Tharaka Nithi na nginya Nairobi ĩrĩ oho. Nairobi ndĩtaragwo ĩrĩ Sereb. No nĩ tũgũgĩũka hau. No kĩũngano gĩa Sereb rĩ nĩ kaunti 10. Naikuru, aya tũkĩambie Kiambu, Kiambu, Naikuru, Nyandarua, Laikipia, Murang'a, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru na Tharaka Nithi. Kaunti icio 10 rĩ, economy yacio yatarwo nĩ atari a thirikari, Kenya National Bureau of Statistics. Economy ĩyo rĩ nĩ trilioni 3. 3 trillion. Iratemera nĩ 2.7. No, 2.96. 2.96 trillion. Ũgĩkĩ round off nĩ trilioni 3. Ũngĩcitara na dora rĩ, ũraria ũhoro wa dora bilioni $24 billion. Ũngĩtara na harĩa economy ĩno ĩrarĩ, harĩa dora ĩrarĩ a year ago, ĩtũkiuma wathani wa Uhuru, tũgĩũka wathani ũrĩa ũrĩ ho rĩu, dora ĩrakĩrĩ about 120 shillings. Economy ĩyo size yayo ũmĩtarĩte na dora rĩ $24 billion. Ũngĩgĩtara na dora harĩa ĩgĩkinyĩte na kahinda gaka rĩ, economy ĩyo ũkona ũmĩtarĩte na dora nĩ ya shrink yoka $19 billion. Ũguo nĩ kũmina atĩa harĩ mũndũ binafsi? Nĩ atĩrĩrĩ mũcoki, ta rĩu ũngĩkorwo gwĩ kĩndũ ũgũraga China kana ũgũraga rũraya rũrĩkũ rĩ, kana rĩngĩ ũrĩ na mwana na kũu ũguo rĩ, kĩrĩa ciringi yaku kĩrĩa ĩragũraga last year nĩ gĩakundera na njĩra ĩrĩkũ? No nĩ kwenda tũthiĩ hau tũthathaũre kidogo. Economy ĩyo ya kĩrĩma rĩ nĩ nene gũkĩra mabũrũri 33 na mana ma Afrika ĩrĩkũ? Nĩ na 7 kwanja nĩ 37. Rĩu ũkĩũria atĩrĩ, nĩgetha ndũĩ tũroria ũhoro wa mabataro maitũ na wendi witũ nĩ ũrĩkũ. No rĩu mheshimiwa rĩ, nĩkĩ kĩragĩtũma gĩcigo gĩkorwo gĩkĩgucanĩrio na njĩra itiganĩte? Hena gĩkundi gĩa Kamwene, itanya nĩ rĩu rĩa kũnyitithania na gũtetera moritũ na mabataro ma gĩcigo gĩkĩ. Hena mawega na mawega, mawega na moritũ. Mwena ũngĩ nake kwa mũhiano mũnini wa president nake nĩ akoretwo na mĩcemanio ĩrĩa gũcikorwo na mũcemanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nake akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe, tũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra mawega marĩa tũrĩ namo na moritũ maitũ tũmethere kĩhonia. Kũrĩ ateti angĩ ningĩ makoretwo magĩcemania kaunti-inĩ cia Murang'a na cia Kiambu, onao no ũrũmwe kwarĩrĩria maũndũ marĩa twĩna hinya namo na moritũ. Kaĩ ikundi ici itangĩũka hakorwo mwario ũkorwo ũrĩ ũmwe? Nyambe njokie atĩrĩ mũcoki, angĩkorwo neighbor yaku nĩ ararĩma mũgũnda rĩ, ndũngiuga we ndũkũrĩma atĩ tondũ neighbor nĩ eka atĩa? Nĩ ararĩma. Atĩ nĩ ararĩma, onawe wagĩrĩire kũrĩma tondũ no ũkorwo mbura ĩkĩrĩ hakuhĩ nĩgetha onawe ũkaha. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ wothe wa wendi mwega kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ, kana region ya kĩrĩma rĩ, mũndũ ũrĩ na idea nĩ agĩrĩire eyumĩrie na atwarithie idea icio na mbere, na ithuĩ o ithuĩ aikari a kĩrĩma nĩ ithuĩ tũgũthuthuria. Ngwĩragia gũgũtarĩria atĩrĩ, ta rĩu ithuĩ marĩa twagĩkĩaririe Monday, tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ to kũrĩra gwika tũtiracemania atĩ tũrĩre, tũracemania kũrania atĩrĩrĩ, economy ĩyo ya kĩrĩma gĩkĩ rĩ, 2.9 trillion nĩ atĩa ĩngĩongererekeka? Nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha yongererekeke ĩkinye hihi trilioni 10 nĩgetha ciana ciothe irĩ rũgongo rũrũ rĩ cione mawĩra? Tũgakiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora ũthiĩ hau thĩinĩ ũkĩrore, na tondũ counties ndũĩ nĩ tũtaraga andũ arĩa tũheaga single business permit, ĩ biacara iria irĩ kuo matũũra-inĩ maitũ, amba ũtigane na mbunge, wathiĩ Nyanyuki rĩ, kũrĩ andũ arĩa mararuta biacara kũu Nyanyuki, kana Nyahururu, kana Murang'a, kana Ruiru, kana Kikuyu, kana Girigiri, andũ acio ũngĩmacokanĩrĩria ũria atĩrĩ nĩ aigana, ũgũkora trade andũ arĩa marendia nduka katuka kanini ya wholesale nĩ makĩria ma 100,000 maigana. Rĩu tũrekwarania atĩrĩrĩ, biacara icio nĩ atĩa tũgwĩka cigacĩre? Ũngĩrora Andũ arĩa mareka processing, ĩ ta rĩu milk processing, gũ process mũtu na maũndũ macio rĩ, nĩ nĩ makĩria ma 17,000. Nĩ atĩa tũreka nĩgetha cigacĩre? Warora andũ arĩa mareka manufacturing, manufacturing kundamina atĩrĩ, nĩwona ta metha ta ĩno, gũcinĩrĩra, gũthondeka ĩtuĩke ĩtuĩke ĩkinyanĩre, ũndũ ĩtuĩke ĩkũhũthĩka. Ĩĩ. Rĩu ũraria, ũngĩrora ũrĩa mabuku-inĩ ma counties rĩ, rĩu ndĩrakwĩra ũhoro wa andũ arĩa marerwo mũndũ arĩ na workshop kana arĩ na industrial plant, nĩ ũgũkora nĩ ĩmwe na ĩngĩ na ĩngĩ 27,000. So rĩu ngwendaga gũkĩrĩkĩria hau na point ĩyo na atĩrĩrĩ, harĩa bunge ĩrokĩra, rĩrĩa thogora wa mbia, for example, ũraneneha ũkahĩtana rĩ, biacara icio nĩcio cireka atĩa? Cirahinyĩrĩrĩka. Nĩcio irahinyĩrĩrĩka. Yeah? Rĩrĩa igoti rĩrahũgũma andũ, biacara icio rĩ, nĩcio cireka atĩa? Rĩrĩa ndora yaharagana, tondũ icio ta rĩu icio trade, makĩria ma 400,000 rĩ, kĩnuthu kĩega rĩ, nĩ ciendagia indo ciumaga na nja, indo icio itiakĩgĩa goro. So interest itũ tũrĩ kĩrĩma nĩ kĩ? Nĩ atĩ biacara icio ciagĩrĩire kũgacĩra na ona ningĩ cithereme nĩgetha Na nĩ maũndũ marĩkũ rĩu muonire mwagĩrĩire gũkinyũkia kana magĩrĩire gũkinyũkio nĩgetha maũndũ maya makorwo na ũgarũrũku? Tũgĩtanya maũndũ ta mana ũguo. Wa mbere, gĩũteti, tondũ nĩ woria ũhoro wa ũteti, ũririkane atĩrĩrĩ, bunge nĩ gũikio gwĩkagio kura, na gwĩkaga ũguo na ndarĩrie andũ aitũ nĩ mamũnjigue. Siasa ũtarĩ na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ leverage, bure kabisa. Nĩwona ta gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire, kũgũrũ kũmwe kũngĩehera rĩ, githĩ gĩtigũkĩng'aũka? Rĩu ũndũ ũrĩa andũ aitũ ta ateti aitũ meriganĩirie, tondũ nĩ njũĩ nĩ moĩ, nĩ atĩ ũngĩkorwo ndũrĩ na leverage, we bata waku nĩ weka atĩa? Nĩkĩo ũgwetha 6 birioni cikaga, na ũrĩa wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ arona 117 birioni, tondũ ũrĩa ũrĩho kana thirikari ĩrĩa ĩrĩho rĩ, nĩ ĩrageria mũno kwandama mũndũ ũrĩkũ, kũmũiguithia agĩthiĩ kuo rĩ, githĩ ndagũgĩthiĩ na kanyamũ? No we tondũ nĩ ũingĩrĩte box wega rĩ, ũkĩrĩ na bata ũrĩkũ? Haya, tũtarĩrie ũhoro wa maũndũ macio mana mũraiguanĩire. So wa mbere nĩ atĩrĩ, o harĩa ũrĩ we, tondũ kamwe nĩ ti kĩama, o hau ũrĩ kĩu kĩragũkenia kĩama rĩ, nĩ wagĩrĩirwo wĩyũrie atĩrĩrĩ, interest cia mũrĩmo wa kwanyu rĩ, nĩ kĩĩ, nĩgetha ũcikinyĩre. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa mwario ũmwe. Wa kerĩ, ũririkane ona rĩrĩa mũthamaki aumĩte mwena waku, ona rĩrĩa mũthamaki aumĩte mwena ũrĩkũ waku ĩ, ũngĩkorwo ũtarakinyĩra interest ciaku, ũgwĩkorwo ũrĩ cuha arĩa angĩ magĩkinyĩra. Ta rĩu mũndũ ũmwe atũririe atĩrĩrĩ, ona ningĩ anja Jumatatũ ĩyo akiũria, rĩu we tondũ nĩ athiaga Gĩthumo rĩ, na athiĩ Gĩthumo na nĩ mũbiacara athiaga na ndege rĩ, kuma Nairobi, ndũ mũndũ nĩ gũthiĩ Gĩthumo na ndege, kauga kũu rĩ, airport ĩrĩa makoraga kũu rĩ, ya, nĩ ihianaine na airport iria nene thĩinĩ wa thĩ. No we angĩikũrũka rũgongo rũrũ rwitũ rĩ, ta rĩu niĩ agakĩnjorota, akanjũria, we inyuĩ Laikipia rĩ, kanyu karĩha mũndũ angĩtua gũthiĩ ona kĩ na karwĩgĩ ona karĩa tũtũmagĩra gakĩrĩ mwena wa Nyĩrĩ na nĩ kega, yeah? No gakoretwo gagĩakwo mĩaka 7 na gatirĩ karĩka kuma rĩrĩa kanjĩrĩirie gũtuĩka nĩ karanenehio. No wathiĩ kũrĩa kũngĩ, wathiĩ Homa Bay, ũgũkora airport njega ndiku, ona ĩrarĩkire 2 3 months ago na nĩ ĩratũmĩka. Wathiĩ Migori nĩguo ũgũkora. Rĩu agakĩũria atĩrĩrĩ, inyuĩ na mũkiugaga nĩ inyuĩ nĩ ithuĩ mũratetera rĩ, kaĩ mũtetaga atĩa? Akanjũa rĩu rĩ hall-inĩ, akoria, tũrenda mũtwĩre taũni thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, ĩrĩa ĩngĩigananio na Gĩthumo, na mũtigatare Nairobi. Nairobi nĩ gwitũ ithuothe. Rĩu nĩ mũndũ arakĩaria twĩ horo, hihi nĩ Rũirũ ĩ, kana nĩ Thĩka ĩ, kana nĩ Nyĩrĩ, kana nĩ Mũrang'a? Ka Nyahururu ũngĩringithania na ũigana wa taũni na biacara iria ikoragwo taũni ĩyo na maũndũ marĩa mathiaga na mbere taũni ĩrĩkũ ĩyo. Akaheana ngerekano rĩrĩa kĩmeri kĩnene ũguo, ngwĩciria nĩyo meri ĩrĩa nene mũno ĩrĩa yakwo Kenya rĩ, ĩrahũragwo cabi rĩ, ĩrahũrĩirwo cabi ha? Gĩthumo. Yakĩirwo ha? Rĩu rĩ, mawĩra marĩa marakĩonekire ĩgĩakwo rĩ, marĩ Gĩthumo kana marĩ Nyanyuki? Mheshimiwa, ithaa rĩtathiĩte mũno rĩ, ngwendaga gũkũria itemi rĩa president wa hau kabere Uhuru Muigai Kenyatta rĩ nĩ rĩrĩkũ? Mũthuri ũyũ nĩ ũrarĩ na gĩturwa kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ ũmwe witũ. Itemi rĩake harĩ kũnyitithania kana kũrehe gĩcigo gĩkĩ hamwe rĩ nĩ rĩrĩkũ? No towe wika, towe wika, nĩ ũndũ rĩ, mũthuri mũgathe mũtigaire Mwai wa Kibaki rĩ, onake aumĩte kĩrĩma kĩrĩkũ? Ona mũthuri mũgathe mũtigaire Jomo rĩ, onake aumĩte kĩrĩma kĩrĩkũ? Nĩ ũndũ ũcio ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, to rĩrĩa wĩna mũthamaki, ndũĩ andũ nĩ matuaga ũguo ta tũratua atĩrĩrĩ, nĩ mũthamaki athiĩ atũtahĩre atũrehere. Tũcoke ngerekano ĩrĩa ndagĩkũhe na ũrĩa maũndũ marĩa tũratuire Monday. Economy ĩno, ta rĩu andũ aya tũrauga ũhoro wa manufacturing, andũ marathondeka kanyamu. Ndĩroria ũhoro wa itemi rĩa President Uhuru tondũ Nĩho ndĩroka atĩrĩrĩ, nĩwe former president ũrĩa tu wĩ muoyo. Noguo, no na nĩguo ndĩragũcokeria atĩrĩ, to gũkorwo to bata to ũkorwo atĩ hena mũthamaki, tondũ mũthamaki ũcio rĩ, ta rĩu kwanjia biacara Nyĩrĩ rĩ, kana Mũrang'a rĩ, tiwe mwenyewe binafsi ũgũthiĩ gwĩka atĩa kwanjia, na hau nĩho tũrora nĩ ngwenda kũhe ngerekano. Ũngĩrora Nyĩrĩ taũni rĩ, ũkuona harĩ na ũndũ ũrathiĩ kuo ũtangĩmenya nĩ ũrĩkũ, tondũ hoteli iria ciarĩ kuo cia tene nene nene rĩ, nĩwona nĩ ciahwererekire, ona ingĩ igĩka atĩa, ikĩhingwo. Wathiĩ Gĩthumo rĩ, ũgũkora hoteli nĩ ireka atĩa, nĩ ira blossom, nĩ hĩndĩ iraneneha. Koguo no nginyagia twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ Nyĩrĩ yatigire gũtuĩka attractive, andũ matirathiĩ kuo ĩ, kana hoteli icio ciĩkĩte atĩa, cirahwererekeka nĩkĩ, na nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire gwĩka ma kĩbiacara? No ti kuga atĩ thirikari na mũnene wa bũrũri ndarĩ na handũ arĩ na kĩ aranyita itemi. Nĩ ũndũ kĩ ndakwĩra ũhoro wa bei ya mbia, wewe rĩ, wakĩenda gũkorwo na gathĩi gaku ga kĩndũ Nyanyukie kana harĩa hangĩ rĩ, na kang'otore gaka ndũrahota ku afford, nĩ ũrĩa cithire ciĩka atĩa, ciakĩra ceiling-inĩ rĩ. Kũringana na Rĩu ũguo watarĩria itemi rĩ. Itemi rĩa thirikari ona mbunge rĩagĩrĩire gũkorwo arĩ rĩu rĩa kweheria mĩgĩko na, na kĩrĩa kĩragiria biacara citũ cithereme, nĩgetha economy ĩno rĩ ĩhote gwĩka atĩa? Gũtherema. Nĩ ngwendaga andũ twambe tũiguane atĩrĩrĩ, kĩrĩma ona ithuĩ rĩ, tũtigekue oro ũguo. Nĩ ũndũ kĩ bũrũri ũgwĩtwo Mauritius rĩ, nĩ ũganagwo mũno gũkũ Kenya ona Africa, no kaĩ economy ya kĩrĩma nĩ hakuhĩ maita merĩ ya economy ĩrĩkũ ĩyo ya Mauritius. Bũrũri ũgwĩtwo Botswana otaguo, Rwanda, South Sudan, Burundi, mabũrũri macio twakĩgweta macio ũguo rĩ, ithuĩ enyewe tũrĩ andũ a kĩrĩma rĩ, na tũtirauga atĩ tũtiraikarania na arĩa angĩ, no na tũkĩ rĩrĩa tũreka negotiation cia gĩũteti kana maũndũ marĩa mothe tũgwĩka rĩ, nĩ twagĩrĩire kũrora ũguo na tuone atĩrĩrĩ, in fact ona rĩrĩa tũroiga one man, one shilling, one vote, eh? No tũhenekete hanini. Kũrĩ andũ marauga atĩrĩ, mũhecimiwa, atĩ gĩkundi gĩkĩ kana mũngano ũyũ wa Kamwene, tondũ ũtongoria wa Kamwene nĩ atongoria arĩa makoretwo mwoho-inĩ wa Azimio, atĩ nĩ gũkinya hihi marakinyĩra handũ mararora marona mwena ũyũ wa Azimio maũndũ mangĩaga kwagĩra rĩ, nĩ megũkorwo na gĩkundi mangĩcoka nakĩo kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma makĩbanga gĩũteti, ĩ tondũ ũrĩa matukũ maragĩthiĩ, atongoria na ateti mangĩaga kwĩbanga twĩkuhĩrĩria gĩthurano, matigakorwo na uge mũnene. Andũ acio ũngĩmera atĩa? Niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, siasa gũtirĩ hĩndĩ siasa cithiraga, na kũrũmĩrĩra kĩhoto gĩa kĩrĩma Na mabataro maitũ na mawendi maitũ, ũndũ ũcio ndũgathira, na nĩguo ũteti ya no njĩra ya kũũkinyĩra kana kũ fulfill our interests, ũcio nĩguo ũtongoria. Nĩ ũndũ ũcio ningiuga mũndũ wothe hihi ũrauga o aya macokanĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ndakĩgirĩtio gũcokanĩrĩra na ũrĩa makwenda. Ona gatiba yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ anĩ na right ya ku-associate politically and otherwise, ya ena right ya gũkorwo na ndini ĩrĩa kwenda na wĩtĩkio ũrĩa kwenda. Ya kĩrĩa atarĩ na right rĩ, nĩ gũkoroba mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ hihi ũngĩkorwo akiuga, "Ah, kamwene kũhiana kama," well, onawe harĩa ũrĩ rĩ, ndũkĩbange. No ithuĩ mawango witũ nĩ atĩrĩrĩ, tũrenda interest citũ. Tarĩ ũguo ndakwĩra atĩrĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ bũrũri ũrĩ watonga biũ ũtagwĩka manufacturing, na andũ aitũ acio ndagũtarĩria 27,000 angĩ 17,000, andũ hihi hakuhĩ ngiri mĩrongo ĩyo rĩu nĩ ta 40 na kĩndũ. Kambuni icio rĩ, rĩrĩa cirahatĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari nene rĩ, nĩ interest citũ cireka atĩa? Cirahatĩrĩrio. Yeah? Na rĩu kumana na ũhoro ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa ũroneka arĩ mũtongoria wĩna gĩturwa kĩnene mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, mũnini wa president, Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, agĩtana mũcemanio na uge atongoria a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ moke twarĩrĩrie, twarie na mwario ũmwe rĩ, mũrĩ ta atongoria a kamwene no mũthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio? Ah, rĩu ĩ nĩ twambe tũiguanĩre atĩrĩrĩ, ũrĩ wa gatoreki rĩ, ũthiaga kanitha wa gatoreki, na ũrĩ wa PC ũgathiĩ kanitha wa kĩ? No PCA. Na nĩ wega, hatirĩ mbara yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ ha. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, ithuĩ a Kenya arĩa me kĩrĩma-inĩ rĩ, ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũrauga interest citũ. Tũtirauga atĩ mũtongoria ng'ania rĩ, atĩ tondũ arĩ ena ndebe kana whatever rĩ, atĩ nĩwe ũgũka atwĩre kĩ interest citũ. Abana, ithuĩ nĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ti ndĩritũ ũrakĩrĩ hau mena kĩoni na matha haraya atongoria magana maigana, na ti atongoria atĩ tondũ nĩ MCA kana nĩ MP kana nĩ arĩ. Tũraria ũhoro wa leaders a matatũ, leaders a ngirigacha, leaders ya biacara, leaders ya makanitha. Tukĩrora interest cia kĩrĩma nĩ kii, tũtireterera atĩ mũteti fulani nĩwe ũgũtũtuĩra. Na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa harĩ ti ũteti wa kawaida. Tũraria atĩrĩ, ĩ tondũ economy ĩno ya kĩrĩma ĩhiana ũũ rĩ. Mheshimiwa, twĩna ndagĩka 2. Kĩama gĩkĩ, gĩkundi gĩkĩ gĩa kamwene, kwĩ handũ gĩgũkinya gĩtuĩke kĩama gĩa ũteti o ũrĩa matukũ megũthiĩ, o ũrĩa tũrakuhĩrĩria hihi gĩthurano? Aca, ndĩrakwĩra ũrĩngĩ atĩrĩrĩ, ti kĩama we Na gĩtigũtuĩka kĩama. We kĩama kĩrĩa ũrĩ rĩ, we ikarwo kĩama. Ikarwo kĩama kĩu, no nĩ tũrenda tũiguanĩre interest itũ nĩ kĩ. Ngwenda ngĩtirihe na kuga atĩrĩ, mũthamaki mũtigairĩ tũganaga mũno gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, ateithirie Kenya na rĩciria, akiuga harĩa tũrorete o hau mũrona karĩma-inĩ karĩa rĩ hetagwo Vision 2030. Twakinya ho rĩ, Kenya ĩgakorwo ĩrĩ na gatiba njerũ, Kenya ĩgakorwo ĩrĩ middle income, kwĩna maica megega gũkĩra ũrĩa twĩnamo rĩu. Rĩu ũkĩrani inyuothe, kana ũrĩ opposition kana ũrĩ mwena wa thirikari, kana ona ndũkoragwo ũrĩ concern na siasa, ũkĩra ithuothe tũrore karĩma karĩa getagwo kĩ? Vision. Vision 2030. Ũguo nĩguo tũraria ngerekano ĩyo. We ona wakorwo ũrĩ mwena ũrĩkũ na akorwo wĩ UDA rĩ, sawa, we ndũikare UDA, no tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, economy ĩno ya kĩrĩma rĩ, nĩgetha mawĩra marĩkĩoneka kuo rĩ, nĩgetha ũtonga ũrĩkĩoneka kuo rĩ, interest citũ nĩ kĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gũkorwo makĩhanĩka na magĩkwo nĩ thirikari nene na arĩa angĩ othe, nĩgetha economy itũ ĩke atĩa? Ĩthereme. Ona ithuĩ enyewe tũikaraga kũu rĩ, ĩ tondũ ũgĩkoya kĩndũ ũkendie Tanganyika rĩ, twambe hihi ũkĩendie Mĩrũ tondũ ũrĩ Nyĩrĩ. Nĩ ũrũmwe ũrĩa wĩtagwo ũrũmwe bipartisan. Nĩ ũrũmwe bipartisan, but it is unity with a purpose. Asante, thengiũ mũno. Asante Tukĩrĩ na sana. mwĩhoko. Purpose ĩyo nĩ ĩkuoneka. Purpose na nä yo ndagũtarĩria. Ĩĩ. Tũtirĩ nakĩo na ndagĩka njiganu cia gũthiĩ gĩthĩinĩ twaria o reke ndĩkie no kapoint kamwe tukanarua interest citũ cia kĩrĩma. Ta rĩu he Kinyi wa Ngeretha ũratuĩka nĩ aroka gũkũ. Ĩ atĩrĩ, kĩrĩma gĩkĩ githĩ tikuo andũ moragirwo aingĩ mũno? Githĩ tiguo kwanyamaririo mũno? It is in our interest andũ a kĩrĩma Kinyi ũcio arute apology na etĩkĩre kũrĩha reparations. Reparation nĩ kũrĩha mawaganu marĩa mothe mekire atĩa mekĩkire. Oho rĩ, ta rĩu ũngĩkĩaria ũngĩkĩrora Nyanyuki rĩ, thigari ciake cia mbirarũ no ciũkaga mazoezi kũndũ gũkũ na cioka rĩ, ta rĩu ciĩrĩga kũraga Agnes Wanjiru na thigari iria cioragire mũtumia ũcio rĩ, citirĩ cianyitwo na itirĩ ciagĩka atĩa. Difference ya hĩndĩ ĩyo ya hĩndĩ ya Ona gũtuĩka ũkoroni cira rĩ, ũcio nĩ ũkoretwo igoti-inĩ, mheshimiwa. Cira ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathikwo na andũ acio meganaga na kũu makĩnyua njohi kinya makandĩkwo nĩ ngathĩti cia kwao makĩgana ũrĩa moragire mũirĩtu ũcio. Tũrĩkie, mheshimiwa, tũrĩkie. Tũtirigĩre Asante hau. sana. No ndũmĩrĩri yaku mũthenya ũmũthĩ nĩ ũrũmwe gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gũtekũmakania kĩama kĩa ũteti kĩrĩa ũkoragwo. We kĩrĩa ũrĩikara kĩo, kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ interest cia kĩrĩma na gũtigĩrĩra maũndũ nĩ marekwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha interest icio ciĩke atĩa? Ihingio. Ihinge. We nawe ũgĩtũheaga kura rĩ, Thank you, thank you. githĩ tiu ndũrĩkĩrora hau? Thank you, thank you. Asanti, mheshimiwa. Thank you mũno. Mwerekeri witũ gwĩtwo Nĩ twatherenda. Ndiĩ kũmũgweta rĩtwa, aranjĩra tũrĩkĩrĩrie, mathaa maitũ nĩ mathire mũno. Thank No ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũrũmwe wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ ndereti tũgũthiĩ na mbere nayo nĩgetha tũmenye ũrũmwe ũyũ nĩ ha worĩire na ũrũmwe ũyũ rĩrĩa ũgakinyanĩra nĩ tũkamenya nĩ wakinyanĩra, nĩ tũkaigua nĩ wakinyanĩra. Ndeti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo tabarĩra itiganĩte thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. No ningĩ gũthiĩ na mbere na kwaria ti gũtua cira, nĩ kũgeria gwetha kĩhonia igũrũ rĩa moritũ marĩa tũrahĩtũkĩra na gũkũngũĩra mawega marĩa tũrĩ namo. Kĩrĩa ũgwĩka rĩu nĩ kũgĩa na ũtukũ mwega harĩ mũthuri ũtahĩtũkagwo nĩ ndurumeni ũĩkaine ta rũheni wa kũrĩa gĩcigo kĩa mũkũrũ-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ akoragwo etereire mũno na arauga no nginya mũndũ agitĩre mũciĩ wake tondũ kũu nĩkuo egũtũra na nĩkuo akaumbĩkwo. Njĩtagwo Mũrĩki wa Macoki. Gĩa na ũtukũ mwega. Tuma hamwe na Tracy wa Irimũ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie rĩngĩ rũciũ.